discussion that we are having tondu he mundu tigaga ahinga nduka yake akainuka rucini gukandamanwo nduka iyo yothe ikaiywo na irari ya loan mundu ucio ri ni abatie kuona justice ati wira wake ndurabatie gukorwo ugikuruhanio na maundu maria marekekire na mundu uri ungitwika liable ni thirikari tondu tungiuga mundu uria utwaraga karatathi ga kuga ni tukandamana rucio atwike liable turagira gacira ga kuga ni tura infiltrate na goons kogwo gukaga mundu ra take responsibility. Now that the government ni itikirite hena handu turamis ta nation na ni tufatie gucokia makinya maitu na thutha ginya tuthondeke. So ni ndirauga atiriri it's a good idea, however tuhe committee eno time ma bring together na twetwo ginyogo ni public participation na kitu kaumira nigetha tukaheana mawoni maitu hau handu hatugakira riria undu uyu twikire wathori tugoka kuga tutingiekire u. So for me mukua ni magatwira marikia na nigetha tuonekane gakorwo i presidential directive kana gathie bunge eta bill ihitukio nigetha tumenye uriku wayo ukinyite ha. All right. Yes. Wakiri kiuria kiria hihi andu marorania haha ni atiriri kwa muhiano reke twambe tuge Professor Makau Mutua no gukorwo agitongoria to ni aramurirwo ni president no andu magacoka makorania atiriri Professor Makau Mutua ri niwe watongoririe guthondeka kamiti ria ya TJRC iria yarwagirira ihoto cia andu aria makiunitwo ihinda-ini riu uguo na gwina kamiti ingi ciukite thutha ucio cia kugeria kuruirira ihoto cia umundu gwakiriga atiriri niki giki giatuma uhoro wa guthondeka kamiti ino wahana ta wa tengerio oro rimwe na wahana ta wagia na bata ihinda ta riri kwiciria mundu angi integrate wega rore thiini wa nyamu ino ri no nyambe njuge atiriri constitutionally na ginya muturire-ini witu ri na article 26 of the constitution yugaga atiriri that right to life ni inherent kuga atiriri gutire mundu ungi kuhe kuga gutire mundu ungi gutunya na kuga gutire mundu wina right ya gutunya maisha macio na of course dogi hota gu quantify life ya mundu mostly life ile irobetwo kuma kwa mundu in such a circumstance like the people who are killed in this case na ni maginya mundu no aje kuyuria atiriri Makau Mutua riu ni advice wa constitutional question or is it advice wa uria Ruto angihota kuririra ku implement na gutekeleza katiba tondu riu ri akenya ni maumirite many different formations makoga atiriri justice would look like number 1 to arrest Muruta Eliud Lagat. That does not need a commission. Ko arrest Eliud Lagat kana ginya ko identify the officers who are killing people. That does not need a commission. That just needs ugane kumunyita na manyitu. You see, so that does not need a commission. Another thing ni ati andone mogete atiriri todo national security organs cia Kenya ni cionanite citire na capacity ya ko investigate andu aria makosaga crimes icire na nionanite national security organs cia Kenya ni National Police Service ni National Intelligence Service and such ni monanite atiriri gutire hindi maka investigate no woragaga andu Kenya no waheanaga order cia kuraga andu Kenya and such na andu ni mathiete ginya makuga ni gubatairwo guthie kana ko invite the International Criminal Court niyo ICC na nigetha mundu age guthie ICC which is nikyo ni digerigo Makau Mutua what is the problem tondu riu ara advise president mahingure commission do nigetha ICC degoke Kenya president tari kana mundu we guilty ni aronekana ni ako investigate ni ICC tondu riu ginya senate ya US ni roganira mo investigate mundu we guilty agwika kaundu ka gutuma ICC degoke na ICC kiria ingituma nigethe quote yuge degoka na niramenya ni to ginya for example prosecutor wa ICC ni wale wakili wa Ruto kogo no one can tell but nigetha ICC yage guka Kenya for example Ruto arafatara kuonania hena kaundu areka nigetha andu magie justice. Right. You see, but in this case kiria we arageria gwika ni gutuhingurira commission but this commission is a mockery to people because how will you justify modo maisha make niki start by giving people jobs oni adu goodwill akonire daudu magwitikie tigo he commission ya ku decide na nigere kindu ta the social justice movement it recorded more than 3000 cases cia andu moragitwo ni borithi yacio now so duranyita baru compensation ka duranyita baru kamite ni diranyita baru ciothe alia nao maretha ihoto ringi manathie magoti-ini manathie
kuria ni makwenda hihi kurihwo na watia do tha ici ri kwina macira me igoti-ini andu mathiete igoti-ini kuma 2017 na nginya igoti rige pronounce tukigeria kwira thirikari atiriri thondeka a inquiry ya ku investigate these cases of extrajudicial killings and police brutality. Haki Africa ni ithiete igoti-ini, decision ikoragwo imwe ati ofisi ya Attorney General kana ofisi ya President is an independent office that cannot be instructed by the court gwika maundu mayo. Imlu egethie igoti-ini, imlu ni something about medical legal unit, magethie igoti-ini against the orders were the same na other maugaga atiriri tuhingure public inquiry into these cases of extrajudicial killings and enforced disappearances. Kuga ni kindu githiaga na mbere, koguo riri ndungihota gu compensate mundu ni kuraga mwana wake, niki utangihota gucenjia system undu atiriri arrest officers tondu this police force is not a reformable police force. Tutithondeke andu agieru few ginya within the system of the police, alright, magihota ku respect human rights and social justice. Mamenye right to life ne Ngai uheaga mundu muoyo na gutire mundu ungi gutunya. Nyambura uhoro uyu wigimainie na compensation ndio meciria maku mahana atia no kiuria kiria ringi ngiuria niguo tumenye meciria uria mahana. Umuthe mutongoria wa mbeu njithi na hihi ni wonete mbeu njithi itha makigurario ona ringi magikua mirurungano-ini na maundu ta macio. Umuthe uguo ungitwo ni kamiti yo ringi makienda maoni ta maku uguo no wiyumirie? Well, it all depends. Todo make expound on point area wakiri arageria ku drive at. Tutirenda Kenyans mafixi meciria mao ati president witu ri ni ara compensate andu aria moragirwo kana aria maguraririo, koguo ati tutige kumu brand ati niwe wikite uguo. Tondu ndo wa mbere there are videos akiuga andu marathwo maguru nditiguo ungiuga ati andu marathwo ucoke marathwo ri mathie thibitari ri kana marathwo makua ri uthie ukama compensate. We niwe wa authorize niwe werire borithi cimarathe ucoke ni urenda kuma compensate. Taleke twarie hau thutha haria ataritie kuma 2017 Tokyo guo nginya 20 tuge nginya mweri-ini wa gatandatu hau niho ngwendaga njigue aria ringi ungikorwo uwi na ringi ni uramenya ni marabatara kurihwo manaikia mateta manaikia mahoya marihwo ungitwo muthi uyu uguo ni kamiti yo wiyumirie witambe unjithi no wiyumirie na hihi uheane meciria maku? Yes, because tondu meciria maria ingiheana no mo ngoretwo ngiumira street-ini kuga ni tukoretwo tukirwira ihoto cia andu aria moragitwo na mundu wa by the mundu wa kuga Gen Z gutire kindu ma achievete ri, that is one of our achievement. Ati already mutongoria witu wa bururi guilty na nikio arenda kwetikira compensate a youth. So well, compensation ni ko akahe mundu uria ringi warutire wonje hau kuri andu matwire thibitari, koguo ma compensate ni makuhota ku sort the medical bills. No riri tani turore compensation ya riri muciari uruzite mwana thiini wa maandamano, muoyo wa mundu ri no ugurwo na mbeca. Tukeri horo wa compensation ri itho na turodia president atiriri aikofi ofiyo ni arona mbeca iria ringi akuheana 10 million 2 million I don't know, mbeca iria akuhe aciari aria maruzite ciana ni kuhota kuhonia ironda icio ri na niwe fiyo riu tuke June gucoka u niwe ugi akoretwo akiuga ciana citu ciuragwo ri tani twambe tuoe mwana umwe wake tumurathe kuguru ri tucoke tumunengere milioni icio 10 arari handu nacio tuone kana ni tukuhota kuhonia kironda kiu. Do you think meciria ta macio hihi ni mararugamirira uria ringi mungienda tambe unjithi mugithie na mbere na gwetha gukorwo ati mwi utongoria-ini meciria ta macio hihi? Ithuĩ tũngĩenda this police brutality has to end. We cannot be here talking about andu makarathwo maumira street-ini makarathwo makoragwo magacompensatwo tugacoka street-ini makarathwo magacompensatwo. Or actually where are we getting this money as a country? Cia compensate andu aria ithuĩ enyewe ni ithuĩ twauga
nĩ thirikari itũ yauga moragwo. So it ends with, it started with our president and it has to end with him. No nginya put a stop to the police brutality, the extrajudicial killings, the abductions. Again, tukiaria uhoro wa demonstrations, Betty nĩ arageria, nĩ ngũgeretie mũno kũrĩra point iyo tondũ nĩ arageria gũtindĩkĩrĩria uhoro ũyũ wa Gen Z maumĩra. We arauga Gen Z nĩo mahũraga duka cia businessmen, nĩo macinaga. I have been into maandamano, and the last time I was here, daumite maandamano, I have seen borithi cikĩrũgamĩrĩra nguni cihũre duka na mĩtĩ. O ũndũ ũrĩa njugire wĩra ũrĩa president witũ ekĩte ku empower youth nĩ kũmagũrĩra mĩtĩ ĩyo ya macembe getha mahũre duka cia andũ. Ndĩrarĩ kũrĩa Mũrang'a rally na ndĩrona Range Rover ĩkĩhũrwo, borithi ciĩ hau, o nĩ kũratha mararatha, nguni nacio cirahũra Range Rover na mĩtĩ. So why are you basing your discussion on Gen Z nĩo mokaga magacina? Why are we even arauga andũ arĩa macinĩirwo biacara makompensatwo nĩ thirikari ati tondu Gen Z nĩo mahũrĩte thirikari, nĩo mahũrĩte biacara icio, kana nĩo macinĩte? Kũringana nawe ndũra support compensation? Niĩ ndĩra support compensation, yes, but also ndĩrenda Kenyans matige kũmĩnja, matige kuona atĩ Ruto te mũndũ mwega mũno atĩ tondũ nĩ ara compensate ciana citũ. Compensation ĩgo favor mũndũ ũrĩa ũkomete thibitarĩ kana mũndũ ũrĩa rĩngĩ wathĩnire nĩ ũndũ wa kũrĩha bill ya thibitarĩ, no ndĩngĩ compensate muoyo wa mũndũ. Ngwĩciria tũtikwamba gũtua cira, tũtigatue cira kana nĩ mwega kana tondũ that's a relative word, ĩra depend kuma kwĩ mũndũ ũmwe na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Angĩkorwo nĩ ũranyita mbaru makompensatwo rĩ, kana hena rĩngĩ maũndũ mangĩ marĩa ũrenda marorwo rĩ, ũngĩenda compensation iyo ĩkwo atĩa ũngĩheo kanya ga kũheana mendekithia? Well, of course there is a report ya kuonania rĩngĩ andũ fulani makomete mathibitarĩ-inĩ kũrĩa andũ makwĩrĩirwo nĩ andũ. Of course there is a report, na tũngĩenda tu ona hatirĩ bata wa gũtinda tũgĩform committee ĩno tondũ ũndũ wa mbere tugire committee ĩno nĩ cash cow. Let those people be compensated. Reke tutige gutinda drag the whole process. Okorwo andũ nĩ mara compensate ori nĩ ma compensate na andũ aya tũra compensate ri aya korwo nĩ wa mbere na nĩ wa mwisho kũragwo nĩ thirikari. It ends with the leadership. All right. Wailatito Oscar, just a line kakufunga hii ya bills ya kukua na committees. There is something I always say. Let us always give these committees a benefit of doubt. Diria mareka wĩra ũcio ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twarũagĩrĩra ũhoro wa femicide na GBV na kĩrĩ, president afomire committee ethie nginya mashinani Kenya mwisho, and people started saying oh that committee sijui tutafanya. The most important thing ta rĩu tukiuga TJRC, it is a report ona tũngĩmĩbatara ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ tũmĩrute. The reason niĩ ingĩ support such a committee nĩ atĩ maũndũ marĩa ĩkwandĩka matikũhũthĩrwo o thaa ici, na President Ruto ndegũtũra ari president, no ũrĩa ũgoka after Ruto ndagatũre president, no twende andũ acio magĩcompensate gũgakorwo na gacira nigetha gacira gaka gonekeri. That is why we have this committee by Makau Mutua. Mekere kĩndũ kĩna footprint ya before Ruto uge kũrathanwo kũgũrũ na after aumĩte rĩ andũ acio magekwatia. Na ndinauga nĩ Gen Z, ndauga maandamano wakati kuna president niekete uru kuga andũ marathwo magũrũ, ndio maybe mtu amelose biashara yake, sio haki. And also Nyambura niwe wauga president ni augire kurathanwo. Riu niguo ndirakiuga atiriri, after that he will be gone someday, somebody else will come, maybe kutaandamanwa, God knows how. Na no nyende muthenya umwe as a country tugatiga kwaragiriri compensation, twambitie kugera tucira turia twegwete go solve disputes iria twi nacio, tutekuandamana, tutekuragana, tutegucinanira. The question is she agree? Leke nyambe njurie kiuria haha. Report icio wagweta ri TJRC iyo ya gender na maundu ma femicide, reke nyongerere ya Nadiko na report ingĩ iria tũĩ ciũkaga cigekĩrwo recommendation, very nice recommendations, cigacoka cigathiĩ cikaigwo handũ cikagĩa rũkũngũ. Case in point, Nadiko yarutirwo kĩndũ ta mĩaka 2 mĩthiru, rĩu ningĩ irathondekerwo kamĩtĩ ĩngĩ
ya kurora mendekithia macio no ura support tuthie na mbere na kuruta report nyingi makeria reports reke turute tondu ta riu ri nie ni njui kindu kimwe kidragagi reports ici ri mendekithia mauga for instance maundu mamwe maria twaugire hindi ya report ya femicide na GBV twendekithagia iheo penal code yayo femicide itige kuripotagwo ta murder iheo its own penal code uhoro ucio no wakinyanire uhoro ucio ri riu ni bill marathondeka because it has to go through parliament nigetha nita ku amend some parts of the constitution. That I think is why bills zingine zina take long for TJRC and hizo zingine. To be honest, I have never been interested go follow Nandiko report iyo Nandiko report iyo ni ya matuko maira, but maybe there must be a reason no nayo iki pending no nitutige kugatiriria cioka tukona taristari cia umuhimu kana ki let us give our inputs nigetha ona mukaugaga atiriri twekire u makiugo. All right. Yes. Ndenda munjitikirie tuthie uguo tugite kiugo kia mwisho mundu ndagakirie second 30 kana 40 na he kaundu kwenda kugweta wakiri ukirikagia ukiuga kiugo giaku kia muthia ngiugaga kia muthia fiu ya kuhinga haha kana ya kuhinga topic ya compensation ya kuhinga topic ya compensation tugithie na mbere tugithiaga na mbere ni tukuhinga okay sawa no ni ngiuga atiriri ta my sister haha na my sister mwena uyu ngi ena very hard time ya gutetera thirikari ino iraremwo ni kuruta wira wayo no ritwa pacified iwe na gikuyu no niria kuga kuhinga mundu maitho tondu in actual sense andu ni marakwa muno nginya mathibitari-ini andu ni marakwa muno in accidents koguo gutire na matiragithondeka ma commission ma ko investigate maundu ta macio ma corruption irathi na mbere in the health sector and such no ni marenda guthondeka commission wa this specific agenda nigethe hithe maitho madu matige kuona root of the murder he is koguo riri no nginya olingira reke tutikahuthire ciugo cia gutua tukiuge alleged murder he is tondu riri literally gutire kindu urafatara kumenya kana ndurafatara commission nigetha umenye someone who kills another person also needs to be killed, because if you kill by the sword you'll also die by the sword. So we don't need a commission to justify that you need to die by the sword. So if somebody killed a young person, they also need to be killed. No gutire sheria tayo uragweta na we wakiri ni magutire no niguo ndirauga atiriri tutingithie na line iyo arauga tondu twatwa ni guthie na kuga guthondeka bill of parliament to debate compensation, then we also need to take a bill of parliament to debate how do we kill people who kill people. All right. Reuga kiugo how do we kill corrupt people. Uga kiugo kia muthia riu ni ngiuga atiriri in the sense of building alternative political leadership. Na tukiuga young people ni turenda ku build political leadership. Young people nema focus on the grassroots. Young people nema focus on the ward. Young people nema focus on capturing positions in the members of county assembly. All young people. Na many can run in senator, governor, all those places. No tukorwo atiriri population area nene ya young people era focus na ward. Nigetha tukorwo no tuhote guthondeka structures of leadership kuma the ground level to the abatete. All right. Like that. So that way we can have ward, we go to constituency, and then we go to national. Thank you. Nigetha maundu maitu magathiaga na consistently kwina kindu gitagwo public participation. Thank you. Na nduno mahotage ku deal na maundu mao small. All right. Thank you. Nyambura ndenda uga kiugo kia muthia niguo tuthie uguo tuhingite. Okay. So undu uria ingenda kuga ni ati Betty ni arageria muno gwi separate no horo uyu wa kuma June wakasongo kuga andu marathwo angikorwo ara support thirikari iyo ya kuga two term ri ni etikire atiriri mutongoria uria ya support ri ni wororaga andu na nawe ru urenda gutuhinga maitho na committee cio ara form nigetha twambe tutige ku focus muno twambe tutige kuga andu ni marihwo riu marenda gutuhinga maitho nigetha andu matige kwandiririo horo wa compensation ino irathi na mbere. So if you're supporting the government, you're supporting, own it. Uga mutongoria wakwa ni ugire andu marathwo na ni aretikira kauga atiriri nie ndira support uguo ruto arauga. So aronekana agi support thirikari iria araregana na mutongoria wayo niki tuhemeciria ma kihonia kiria ringi guthie na mbere tukihingaga on the point of leadership. Ingenda kwira mbeu njithi tondu ni turore tutigitie miaka iri tukinye ithurano-ini maumire metume
andũ marũgamĩte onokorwo ndũrĩ na mbeca ũthiĩ wendie cera ciaku kũrĩ mũingĩ tondũ mũingĩ nĩguo ũgagũthura ona ti kĩama kĩrĩa ũrĩ. Nĩgetha twakinya kũrĩa mbunge yakorwo ĩna ayuthi aingĩ noguo tukahota kũmenya nĩ tukahota kwĩrana tũrorei harĩa tumĩte na ihoto iria twarũagĩrĩra, koguo reke twĩke ihoto icio. Alright, asante sana. Kiugo kĩa mũico biũ. Kĩa mũico biũ nĩngũikara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndĩrirĩirie mũthenya ũmwe tukaumĩra ta yuthi twarĩrĩrie maũndũ ma yuthi minus politics. Thank you. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ mbeũ njĩthĩ ĩrĩa tũkiuma nao gũkũ thĩinĩ wa studio, na mwena ũrĩa ũngĩ nĩ Gathoni wa Ng'ang'a.